Rĩu tondũ nĩ ndĩmũhete ũhoro wa mũciĩ wa Mũgĩkũyũ, rekei ndĩmũheage hanini ũhoro wa wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ andũ acio ene mũciĩ ũcio. Agĩkũyũ nĩ rũrĩrĩ rũrĩmi mũno, amu ũrĩmi ti kũrutanwo ũrutanĩtwo nĩ athũngũ, aca, nĩ ũgĩ ũmwe wa kĩmerera kĩa andũ a rũrĩrĩ rwitũ. Tene anake matiahũthĩire kũrĩma, amu ũndũ ũrĩa maikaraga meiguĩte nĩ ũndũ waguo, no mbara, acio nĩ matindaga makĩrĩa irio na nyama nĩguo magĩe hinya wa kũrũa na magĩe ũrũme, nao mationagio kana nĩ arĩmi. Mendagwo makorwo marĩ na hinya wa mwĩrĩ na ũrũme, no ningĩ kũrĩma, nĩ marĩmaga mĩrĩmĩre. Mwanake ambagĩrĩria kũrĩma wega o agĩa mũka, andũ arĩa moragagwo nĩ ũrĩmi nĩ athuri na atumia, tondũ nĩo mathĩnagio nĩ ciana magĩtio irio. Airĩtu nao, nĩ marĩmaga mũno rĩrĩa gũtarĩ gĩcukie, kana ndumo kana irua, na nĩ marĩmaga na kĩo mũno, amu mũirĩtu ũrĩa mũrĩmi, nĩwe wendagwo kũgũrwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ngumo yake ĩiyũraga bũrũri-inĩ, atĩ mwarĩ mũrĩmi no ang'ania. Arũme nĩo matũgũtaga gĩthaka, nao andũ a nja makonga, ningĩ arũme me nja hianyũ, aka nao makahũra hianyũ. Aka nĩo mahandaga mbeũ ciothe cia irio, cia kĩmera, na arũme nĩo mahandaga mbeũ cia menja. Wĩra wa kũrĩmĩra nĩ wa othe, gũtirĩ ũtarĩmaga. Wĩra wa kũrĩithia nĩ wa arũme ki. Ũngĩona mũirĩtu kana mũtumia akĩrĩithia, menya nĩ mũrĩithi mũrũaru kana agathiĩ ũgeni. Airĩtu arĩa marĩithagĩria maithe, mahika nĩ maheagwo mbũri ya ũrĩithi. Wĩra wa kũruga nĩ wa atumia na airĩtu. Gũtaha maĩ na kuuna ngũ, nĩ wĩra wao. Tene mũndũ mũrũme angĩonirwo akiuna ngũ, itarĩ cia gũcina nyama, athekererwo mũno. Mũndũ mũrũme amenywo nĩ arugaga, ndangĩkona gwa kũgũrana. Akamoigaga atĩ mũndũ ta ũcio no kũrĩanĩria mũka na irio. Wĩra wa kũrĩma ndũrĩ mũndũ ũtarĩmaga. Nĩ wa andũ othe, aka ona arũme. Nĩkĩo kwĩragwo atĩ mwana mũrĩmi ndagaga mũthambia. Arũme nĩo matũraga na makaya mĩatĩ na ndĩrĩ, na magatuma makũmbĩ na marigĩ, na magacũhia ihengere, na magathondeka ngũ na thũmbĩ na ndebe, na kũringa mĩrĩnga na kuoya itĩ, na magatuma nguo. Aka nao nĩ matumaga nguo na ciondo, na makara mathĩra, na makomba nyũngũ. Wĩra wa gwaka nĩ wa othe, arũme matuaga mĩtĩ, na magakua ĩrĩa mĩtungu na mĩraya, na magaka nyũmba. Nao atumia nĩ makuaga ĩrĩa mĩkuhĩ, na magagita na magathinga. Airĩtu nao nĩo matuaga rũthirũ, natuo tũhĩĩ, tũgatua ndigi. Ti itherũ wĩra wa gwaka, ũgwatanagĩrwo nĩ andũ othe. Wĩra wa gũthondeka njohi ũrutagwo na mĩthemba yerĩ. Arũme nĩ gũicũhia maicũhagia igwa, na makahiha njohi. Nao aka makahũra na ndĩrĩ, magatahĩra maĩ, ningĩ makaruga. Wĩra wa gũkua mĩrigo, mũno nĩ aka makuaga. Arũme makuaga o mĩrigo ya rũgendo, ta rĩrĩa magũthiĩ ũkabi gũthogora, no ningĩ mĩrigo ta ya ngũ na maĩ, na ciondo cia irio, ũcio wonagwo ta warĩ wĩra wa aka. Wĩra wa kũrera ciana, ũcio naguo no wa aka, na ciana cia tũirĩtu. Tũhĩĩ tũnyitaga wĩra ũcio o rĩrĩa gũtarĩ kana ga kairĩtu. Wĩra wa gũtema njĩra, ũcio warĩ wa arũme ki. Aka matirĩ hingo matemaga njĩra. No rĩrĩ, thirikari yambĩrĩria gwatha bũrũri, nĩ yanyitaga airĩtu wĩra wa njĩra, na kũbuta nyeki na mawĩra mangĩ maingĩ, ta kuuna ngũ na kambĩ cia thirikari. Ningĩ thirikari yamenya atĩ tene aka matiatemithagio njĩra, ĩgĩathana atĩ airĩtu matigacoke kũnyitwo wĩra wa njĩra.